Makĩria ya boti 150 cia ategi a thamaki iria cianyitĩtwo nĩ maabitha a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ gwĩkuruhania na ũtegi wa thamaki mũgarũ na watho nĩ cirekereirio. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio thutha wa mĩario gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Naikuru na rũhonge rwa KWS. Tumekuja shughuli ya kubeba boti zetu ambazo zilishikwa hapa kwa park KWS Nakuru, ambazo zilishikwa mwaka wa 2020 na 2021. Hii ni wakati wa COVID kwa wale ambao wanakumbuka, na ni wakati ambapo Lake Naivasha ilikuwa imeisha samaki, kulikuwa imefanyika overfishing, samaki ikaisha, ikabidi sasa tutafute afueni pande ya Nakuru. Akĩaria wabici-inĩ cia KWS mwena wa Naikuru, mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa KWS gĩcigo-inĩ gĩa Central Rift Joseph Dadacha oigĩte ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naikuru nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene kuma mwaka wa 2020. So leo ni siku kubwa sana kwa wavuvi and especially wa Naivasha ambao wamekaa maskini kwa miaka 2, inaelekea mwaka wa tatu sasa tukiwa maskini. Leo ni siku tunarudisha mali yetu, tuendelee kuvua kwa sababu Lake Naivasha wakati tulirudi nyumbani tuliweza kuile store na sasa at least kuna samaki wadogo. Sheria inatengenezwa ili wavuvi wanapoenda kuvua samaki pale, kuna sheria ambayo wanafuata. Kuna ambao wanaenda wanafanya poaching, hao ni wenye wanakuja na boat ambazo hazina licenses. Kuna ambao wanatumia neti ambayo inashika samaki wadogo na kuna ambao wanaweza kuchukua neti za wengine. So hii sheria itaweza kuaddress maneno yote ili wale samaki ambao wakati county inafanya restocking pale, samaki tena wasishikwe wakiwa watoto, wanaachwa wanakuwa wakubwa na ili wanashikwa wakiwa na economic wakiwa economically viable. Dadacha ahithũrĩtie tiga kũrekereria boti ici nĩ maiguithanĩirie kweheria macira ma ũtegi wa thamaki mũgarũ na watho thutha wa ategi a thamaki 400 gũikio ngono kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Fishermen came from all over and were engaging in illegal fishing, and therefore all these boats were under the fishermen were arrested and confiscated here for all that time. Between that time, from 2020, 2021, 22, and 3, more than 400 illegal fishermen were arrested. Na tumeweza kuwaona ambao wanaendelea kutoa samaki hapa kwa hii lake ambayo inasemekana iko na heavy metal watashikwa na sheria itaweza kufuatwa, lakini tumewaonya wasiendelee kushika hiyo samaki sababu hatutaki conflict nayo. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩiyũkĩtio nĩ mwandĩki mũnene kaunti-inĩ ya Naikuru ndagĩtarĩ Samuel Mwaura. Mwaura nĩendekithĩtie bata wa kũgathĩka watho wa kũramata ũtegi wa thamaki iria-inĩ cia Naivasha na Naikuru kũnina ndũgamano gatagatĩ ga ategi a thamaki na maabitha a KWS. Much as we are leasing the boats and engines to them, a repeat of the same will be met with the full force of the law. That we have to remind them time and again. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.